Nĩ gĩikaro gĩgũtabanĩtio nĩ mũingĩ na commission ya kũramata njũĩ Nairobi na kũrĩa yarahũkĩte na kũgatha icoka ciayo na kuga ĩkũhũthĩra hinya wothe wa watho igana kwa igana na njĩra ya waragania na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkwĩrica watho-inĩ ũyũ angĩkorwo gũtirĩ ũgwathĩka. Na hiyo demarcation team itakupatia notice ya siku 14, 14 days, so that you are allowed to move your structure. At the expiry of 14 days, if you will not have moved the structures, serikali itaingia kutoa hiyo structure at your own cost. No mĩhang'o ĩno ya gũthũrima kũrĩa gũgatabanio ũmomori, arĩa mahutĩtio nĩ morĩtio gũgakorwo na maratathi makinyanĩru ma kuonania kũna indo icio nĩ ciao, oho magĩathĩrĩrwo wabici iria magatwara maratathi mao. Wale ukiwa na dokumenti zako, approval zote, kama uko na allocation letter, title, utakuja na copies. Wakati wana mark riparian reserve, utawapatia copies zako. Kama hutawapatia hapo, copies zako utapeleka kwa room 213 for validation at other house. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ mũingĩ nĩ ũtaarĩirio na kinyi ũrĩa makinya magatacũkio na njĩra iria ikahũthĩka. The measurement of riparian is done from the highest watermark. Now, the highest watermark is where the flood reaches when there is a good flood. So it's not from the center of the river. It's from where the flood reaches on either side of the river. Kwa sheria, riparian land ni public land. It is not your land. Kũhĩtũkĩra commission ĩno, Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja eranĩire kũnyitĩrĩra mĩhang'o ĩno yothe nginya mũthia nĩguo gũtigĩrĩra njũĩ ici nĩ ciaikara ũrĩa kwagĩrĩire. He has promised that he'll give all the resources that are required. He's giving all the support that is required so that this exercise can run smoothly. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo James Gatimo.